Kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you. Good afternoon. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi-na-Ũtana. Tabarĩra thaka mũno makĩria thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩwe ũmaheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩwe ũmahumbaga akamahe nyũmba, akamarathimĩra wĩra marutaga, makona maciaro na magaterema. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra. Jehova nĩ amagitagĩra hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mona ũru. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Happy Ash Wednesday. Good afternoon. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida, kama drama jabari tumonwa kirejo mwanya Joy. How are you doing, man? Doing great. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Mahujaji wa imani Ni- pamoja katika sala. Okay. Agendia mwihoko Ehe. hamwe mahoya-inĩ. Nĩguo mũthikabu John Joe. No, ti akwaria ũguo angĩkorwo ndũrĩga kanitha nĩtwacenjirie ngeithi. We nĩ njũĩ nĩguo kũrageithanio. Mahujaji wa imani Ah, wauga atĩa mbere? Agendia mwihoko Nagendia hamwe mahoya-inĩ. mahujaji Pamoja. katika sala. Yes. Thank you. Happy Ash Wednesday. Yeah, by the way, leo ni Ash Wednesday. Nĩ gatatũ ka mũhu. Ĩĩ. Thikũ ya mbere ya kwambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia na nĩcio ici. Thikũ ya mbere nĩ ĩno. Nĩ wakirwo mũhu? Ndinathiĩ, ndinahota kwaria ma. Oh. Ndinakũhenania. Aka nĩ ũtharũkire. Niĩ gũtharũka kana gũtharia. Kwĩyakĩra nyũmba hwainĩ. Kana to kwĩyaka. Ũngĩona ũguo wĩtĩkio waku wĩ thĩ. Nĩkĩ? Ĩĩ. Nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ watharũka ta ũrĩa wa batha Mbugua. Batha takĩrĩ. Onake ndũnahakwo. Batha ndarĩ gũkũ mũndũ wathi no Sam Njũgũ na ndona harĩa na mũhu. Niĩ nĩ ngũthiĩ thaa 11 cia hwainĩ. Ona nĩ ngũgĩthiĩ. Ngũthiĩ kũrĩa ULF. Mami nĩ hakirwo handũ hakwa. Oh. O mũndũ agaturia maru mbere ya Ngai eika. Mami nĩ akama. Gũtirĩ. Angĩkorwo nĩ batha na ndanathiĩ ũyũ. Egũgĩthiĩ thaa 10 kwĩna mitha cia hwainĩ. Ona nĩ ngũgĩthiĩ takĩrĩrathira na nĩ tũkahakwo nginya Sunday. Ithuĩ gwitũ kanitha kanitha tũhakagwo nginya Sunday nĩ ũndũ arĩa mararemwo nĩ gwĩka Ona atĩ. gwitũ nĩ tũthiaga nginya Sunday ĩno. Ngahakwo Sunday tondũ hena maũndũ ndĩrenda gũkorwo ndeka wiki ĩno. Are you serious with life? Kwenyarakia karĩ kuga atĩ ti kwenyarakia maũndũ marĩa mũndũ endete. One hu, one Ĩĩ, hu. no akristiano aingĩ mugaga nĩ nyama, aca ti nyama, nĩ kĩrĩa mũndũ endete. Nyama nĩ mũhiano tondũ andũ aingĩ nĩ mũno mendete nyama. Ũkĩigua tũtirĩaga nyama mũthenya wa gatano. Nyama rĩ nĩ symbolic. Friday. Ĩĩ, nĩ symbolic. Nĩguo. Wĩhinge kĩrĩa wendete mũno. We wendete kĩ? Rĩu niĩ nyendete indo nyingĩ, ndĩrabanga ngarigwo nĩ kĩ ngwamba gũtiga. Okay. Ndĩrarigwo nĩ Ah, ndigana. nĩngũtiga ciothe. Hutaweza. Nitaweza. We unajua kenye napenda. I know. Mi si ndio najua kenye napenda mimi. Ngĩũĩ kĩndũ ũngĩtangĩhota gũtoria thabarĩ Kĩ? ĩno ya thikũ 40. Ki nĩ bote. Ti mathaa, ti mathaa, ti marĩa maturubena akũhagi mũtĩ. Thikũ 1 2 3 4 5 6 7 8 Tware na Yesu in the wilderness. Tũtigũtwarana hau kidogo nĩ tũkũranwo tondũ warĩ tondũ ndirĩ mũndũ ndĩna thakame ya ũmũndũ kidogo twahota kũranwo. Ĩĩ. Na tondũ nĩ ndĩramenya harĩa April nĩ agakua nĩ ũndũ wakwa rĩ. Ũkanyihia tũnini. Nĩ ngũnyi Ũkanyihia. tũu tũigana okorwo ndĩranyua cuba inya rĩu nĩ ĩmwe. Ai, no no wenyerekia. Kũnyihia, hiyo No, ni no, no by the way wenyerekia. yote ni enough. No kũnyihanyihia wanyihanyihia. Tondũ thimu nginya kiumia gĩkĩ rĩ na ihinda rĩrĩ rĩ ĩno ya kwĩnyerekia rĩ, nĩ nginya mũndũ agatiga ta njukũ kana mũhahĩ. Ah, ĩyo ndikoragwo mũno no mũcene nĩ ndĩ. Gũtiga rĩu mũcene na njukũ na mũhahĩ. No cio tondũ marĩtwa macio matihanaine. No ciothe nĩ cia nyina ũmwe. Ngũtiga morini atiga. Thikũ ici 40 Nĩ nyingĩ. Nĩcio Yesu ageririo. He Jesu nake ageririo nĩ mũcukani akĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩrĩrĩ. tĩtĩthiĩ ũcenjie ihiga rĩrĩa ituĩke mũgate. Na nĩguo hũtĩte. Jesu akĩmũhe to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Nake Yesu arĩ na comeback. Ĩĩ. Nĩ arĩcokagia rĩu nake atĩrĩrĩ, to mũgate wika tu Ũngĩ. Ũngĩtũria mũndũ muoyo. Yes. Kau kane ka mbere kau nĩ ndirikanaga. Kakerĩ. Ũngĩtũria maru maya mo maku ũnyinamĩrĩre, ũhoe kana ũthaithe, no ngũhe Kenya ng'ima ta ũrĩa Ruto enayo nona. Nake Yesu Akĩmwĩra mũrũ wa atĩrĩrĩ, Maria. Akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa Maria, Ĩrĩrĩ. Turagĩria mwathani waku tundu, tondũ nowe wagĩrĩirwo gũturĩrio ma. Ĩ, maru. Kau kangĩ gatatũ. Saitani akĩmaka akiuga Yesu. Ehe, akiuga he. Ĩ, ũyũ nake. Ga gatatũ karĩ karĩkũ? Ndiũĩ. Gũturia maru. Mũgate. Mũgate. Father Mbugua wĩgaragarie. Eh, ah, ĩ, ũngĩgaragaria mahiga-inĩ maya ĩ. Yes. Kau nĩho arĩa heo bũrũri. Tatwĩre Father Mbugua kuhĩria microphone atĩ Atwarirwo handũ igũrũ. Akĩrwo egaragarie. Erekie atĩ nĩ Ngai nĩ egũtũma araika mamũnyitĩrĩre. Mamũnyitĩrĩre ndakĩgũithie. Jesu. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndũkanagerie mwathani Ngai waku. Batha nĩ ũhikanĩtie? Ndũngĩona wĩna Maũndũ wĩtĩkio macio. mũrũmu ũguo. Mami na arabu ũmenye rĩrĩ, ũmenye rĩrĩ njoe tũracamba tondũ rĩrĩ mamu wanyu nĩ marĩmũ akĩrĩra. Ya, ndũkagũngĩrĩrie mami ndeto cia kĩrĩa gũkũ. Nake mami ũrutaga wĩra kanitha-inĩ parish-inĩ ya Ta batha. tũmahũrĩre arĩo we tũngĩamahũrĩra tũmorie. Ũrĩ na mami witũ. Mwanyu kana mami? Mũhũrĩra mami witũ. Kai ndarutaga wĩra gwa batha na ndiũĩ wĩtĩkia wa gatoreki. Ũrĩa kĩtwambĩrĩrie na mathi. Haya. Ami endaga gũikarwo. Ami endaga gũikarwo kĩrĩa ĩ. Ĩna microphone. Endaga kũnyihio. Ahota gũikio kanua. Kĩndũ kĩũru. Kĩndũ mbaya. Ĩyo etagwo Njeri ndendaga wana. Kĩtũgerie ke rĩrĩ. Yes. Ndogo tu tũmagerie oro rĩu. Inyuĩ wĩna ciothe. Ĩ ciothe. Enda kũhingũrĩra rĩrĩ. Yes. Nĩ mwarimũ wake. Wa baitũ ndangĩtihio na kĩ. Abaitũ. Maceri ndagĩtarĩ. Yes. Ona kau kawe gũithio ndangĩmenya. Rĩu kaba wanyu Eh. rĩu korwo witũ arĩ o muoyo na agĩthiĩ na mbere gũkira ũkiri-inĩ rĩ, korwo e muoyo ona ndangĩramenya ũmũthĩ nĩ rĩ, ndangĩramenya ũmũthĩ nĩ gatatũ gakĩ. Tũmũgerie kamũira tũrehete karo. Wa, karo ka true matihora rĩu no tũkũmĩigaga thimũ kũraihu. Na mami nyendaga kũiguo kĩara hau. Ikara na bĩnda. No. Kora akĩconoka. Ũyũ. Naigua wĩ kichwa ngumu. Acha. Kwa ng'ombe. Hello? Jenny Njari we mwega. Mũno. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM ĩ. Na nĩ ndarĩa Na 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 twĩ mĩtambo-inĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ rĩera-inĩ. Ũraigua nĩ thĩ ng'ima. Ta ici warĩrio rĩu hau. Atĩrĩrĩ. Eh, twakũhũrĩra tondũ nĩ twĩkwendaga kũmenya ithuĩ na macambĩki macambĩki nĩ mauga niĩ ndĩ mwana wa catechist na chiarĩndĩ rĩu tũkwendaga kũmenya Jesu ageririo maita maigana kũrĩa rĩa mbere akĩrwo rĩa mbere erirwo atĩ Jesu akĩgerio rĩ nĩ kũgerio akĩgerio rĩ ĩĩ akĩgerio rĩ nĩ caitani rĩ. Ũrakĩũra. Nĩ araconoka ũyũ. Akĩgerio nĩ caitani rĩ. Rĩa mbere erirwo atĩa kana gwathire atĩa? Akĩgerio rĩa mbere. Tacokera kĩũria gĩaku rĩngĩ. Jesu e werũ-inĩ rĩ, thikũ 40 nĩ ageririo nĩguo? Nĩkĩratũma tũranwo. Ndĩraiguĩka wega. E werũ-inĩ ta mũrie. Haya mami witũ ndĩrarenga. Tokorwo mami ndoĩ. Ũrĩra witũ, ũrĩra witũ. Ũranjigua rĩu? Ĩĩ, ũria. Wenyerekia rĩ, Ĩĩ. wambagĩrĩria nĩ tondũ Jesu nĩ ageririo itiguo? Ehe. Athiĩ werũ-inĩ rĩ, Ĩĩ. ageririo maita matatũ. Ĩĩ. Maita macio matatũ nĩ rĩrĩkũ na rĩrĩkũ? Rita rĩa mbere rĩ, akĩgeririo tondũ nĩamenyekaga arĩ mũhũtu. Ehe. Agĩkĩgerio agĩkĩrwo agarũre mĩgate, mahiga ĩgĩtuĩke mĩgate. Rita rĩa kerĩ rĩ, ĩĩ agĩtwarirwo kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Agĩkĩrwo wĩtungumanie thĩ tondũ nĩ kwandĩke. Ĩĩ. Na rĩa gatatũ? Mami witũ, ũrĩa mwarimũ wa kĩrĩra kweri. Akira. Kenjũrie mũciari kĩũria. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Ĩĩ ndĩ mwarimũ wa kĩrĩra, ndĩraigua nĩndĩracokia ciũria. No gĩa gatatũ nĩ kĩarema kidogo. Aca nĩ agwĩtungumania thiĩ. Gĩtiremete ĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩa ngwambĩte kwĩigĩrĩra rĩu nĩwamenya rĩu mũtambo nĩwambaga kũgũa. Mũtambo nĩ mũgũu, mami ndũkagio kĩongo nĩ mũndũ. Rĩ, aturie marua mũhoe. O ĩĩ. Ĩ atĩ nĩgetha akĩhe nĩgetha mothamaki mothe rĩ, amũhoya atĩ nĩekũheo ũnene wothe. Bas. Na ithuĩ ndwakĩona nĩ ndacokia. Ĩĩ, ĩĩ. Ngomerĩte nĩ hokirwo mũhu handũ hakwa twĩ hamwe inaro ici. Aya, mũtinathiĩ kĩroko mũhakwo mũhu. Niĩ nĩ gũcererwo no ndĩrathiĩ thinacara. Gĩthĩi ya hwaĩ-inĩ mũtigatĩre. Tũtingĩgeria. Ĩĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũkĩambĩrĩrie wĩnyerekia hamwe nĩgetha tũkĩhote kũhunjia. Ekugaga atĩ Yesu ekugaga atĩrĩrĩ ithenya rĩake. Ona ndamwĩra Yesu tũgatuĩrwo cira na mũndũ mehia make. Na tũrahoya tũraheo muoyo o mũndũ na rita rĩake. Gũtirĩ kana nĩ mami kana nĩ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũkaheo wa mwana kana aheo wa nyina. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, mũndũ nĩ agathingate wake. Na ũngĩthiĩ na mbere gũtũhoera mami witũ na ũhoere mũirĩtu ũyũ acenjie. Amina. Nĩ atũtangire mũno kũndũ gũkũ. Na mũndũ akehoere. Ate akehoere. Ahoere mũtharaba mũndũ arakua wake nĩ mũgima. Ndũgakue wakwa raici. Rĩu wĩ mũgima. Ĩĩ, waciarirwo ndwarĩ ho no rĩu ũgacira wĩho. Kaita makama ũranjĩra ũguo mbere kai mũciari ma gatarĩ na tha cia mwana. Hĩndĩ ĩyo ndweyũĩ no rĩu nĩ wĩyũĩ. Ũyũ nĩ mũbatithie? Ĩni. Orera. Arĩũmĩrĩria. Na kaĩ arũmĩrĩria? Ĩ nĩ mũthigari wa Jesu. No ndamũkagĩra. Nĩ amũkagĩra no ngawe wĩhĩngĩcĩte. Maũndũ mothe nĩ mũhingũrĩre. Nĩ agĩcoke mbara nginyo. Acoke magomano. Nĩngũmũrathimithia. Nawe rĩu tuakũrewa mitũ rĩngĩ. Kĩ nĩguo nona tũtangirwo gũkũ mũciari. Nĩ ndarakũhe gĩtĩo. Ndirĩga kuona nĩ wĩrĩga kũrũnga maku. One hu. Ta muonie gacĩra. One. Katingĩonekania ũrĩa wakũnyonia nĩ ũrathanjũre mami. Tiga nĩ ndakuonia njĩra ũcoke magaro-inĩ ma njĩra. Ĩĩ hau mũno. Rĩa ũmĩrĩria hetwo rĩrĩkũ? Tiga thiĩ bye. Mũkĩrĩ nake hau. Rĩu akamba kila mũtumia nĩ mũiyũ tambo. Akwĩrire. Thank you. Yeah. Yeah. Mũgĩe na mahinda mega na mũtikarĩe mũno nĩ hĩndĩ ya wĩnyerekia na mũtikarĩe nyama. Ĩĩ tũtikũrĩa nyama. Nyama ti njega ona hanini. Nyama nĩ njega ĩ. No nĩ tondũ wa mahinda maya rekei ona ithuĩ twĩime tũtwarane na mwathani thikũ icio 40 werũ-inĩ. Korwo tuĩka guo. Thank you mommy. We love you so much. Amen. Na niĩ ndĩmwendete ĩ. Ĩĩ. Ndĩrageria kũmũringĩrĩria ũhoro ũyũ mwega. Asante wega. Kũringĩrĩrio biũ. Kuthio na gaciko. Kende mũrenge. Ũhoro ũyũ mwega no ũtherũkĩirio we. Nĩ ndona harĩa rũtuĩte ũru. Haya, karo. Eko. Ura. Ũrahĩhe nĩkĩ? Ũrĩa mami witũ, to mami witũ ndangĩhũrĩrwo. Ũrĩa na ithe. We namba tũtirĩ. Wĩ nayo. Ĩ ndirĩ we. Watwarire kũ? Ndĩ na thimũ njerũ. Kũ kwa gate. Okay. Ke namba. Ita. Tũigue nake mũciari wa Father Edward. Kana tũtige? Ĩ tũre, wakora wanyu nĩ mũhonoku gũkĩra itũ. Kana tũcenjanie aciari? We witũ nĩ bani. Ũyũ nĩ ũraria na witũ. Witũ nĩ arurumaga. No amũigua akĩruruma. Hau nĩho ũrutĩte kĩrĩa. Mũthigari wa Jesu. Etagwo atĩa waku? Nĩ mamu wa Jomo. Nyina wa Edi. Ta mothe. Itũ tũmwĩta Jane Njeri. Elizabeth. Elizabeth. Amamie kanitha. Ĩndĩ mugire wa gatatũ. Madam Elizabeth. Yes. Wakirwo atĩa mamu witũ? Nyina Jomo. Yo. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Twakũhũrĩra gũkũria atĩrĩrĩ, twĩna Jomo na wa Macaria. Nambe ndĩmũgeithie. Mami wĩ mĩtambo-inĩ? Wĩ mĩtambo-inĩ? Ũraiguĩka thĩ ng'ima? Wow. Nginya mabũrũri ma na nja. Ehe, mabũrũri ma na nja. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu. Na Yesu rĩrĩa athire Yesu rĩ agerire maita mana kana nĩ mana? Yesu akĩgerio maita mana rĩ? Yesu akĩgerio maita mana? Hello. Yesu rĩrĩa athire. Nĩndĩrakũigua. Yesu athiĩ rũriĩ-inĩ rĩ, agerire maita mana. Rĩa kana rĩarĩ rĩrĩkũ? Wa mbere. No marĩ mana? Matatũ. Oh. Marĩ matatũ. Rĩa mbere nĩ atĩa? Akorwo ĩ mũrũ wa Ngai rĩ, garũra mahiga maya matuĩke mĩgate. Ehe. Rĩa kerĩ. Network nĩ yora. Nĩ ũratũigua maitũ? Tiga mami arĩkie. Yo. He andũ erirwo erekie. Egaragarie kuma harĩa Gacumbĩrĩ. Igũrũ. Ere mahiga yani mahiga matikamũgurarie. Ĩĩ, Yesu amũgitĩre. Yeah. Rĩa gatatũ akĩrwo eke atĩa? Aturĩrie Caitani maru. Aturĩrie Caitani maru amũhoe. Hello. Kora kĩmũteithia. Hello. Atĩ rĩa gatatũ rĩarĩ rĩrĩkũ? Tumia mami ndangĩgwa kĩgeranio. Hello. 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 Atĩ rĩa gatatũ rĩarĩ rĩrĩkũ? Mami nĩ ũrora. Ndũkamake network ĩrora twakinya hau. Ona ya mami, ona ya mami yorĩra o hau. Aja we. Atĩrĩrĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe. Na tũkwendaga kũmenya aciari itũ, rĩu nĩ twamenya we tondũ kĩa mũico nĩ kĩagĩa network rĩ. Reke rĩu twĩke mathabu tũmũhũrĩre. Amen. Amen. We love you, mami. Ũkĩgĩa na thigũkũ njega kana ti thigũkũ? Thank you so much. Ũgĩe na thigũkũ njega? Akwakwo kwa mũhu. Akwakwo kwa mũhu. Nĩ mũthire kũhakwo inyuĩ? Reke tũkũhũrĩre. Niĩ nĩ thire Joy ndanathiĩ. Atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ thire. Mahinda marĩa ho nginya cia ũtukũ. Jeff Kuria nĩ aingĩra mĩtambo-inĩ, reke tũkũhũrĩre. Jeff Tiga Kuria nĩ aingĩra. kũhenania. Sawa. Ũgũthiĩ cia ũtukũ. Wacha tukupigie. Jeff Kuria. Okay. Ona ndũngĩenda kugwo. Mũnene wĩ mwega? Ndũngĩenda we ndũngĩenda kugwo. Tũcenjanie aciari. Witũ kidogo rĩ mũhoreru no nĩ arĩ comeback. Mami endaga gwĩkĩrwo atĩ kamero hau. Kĩrome wanyu nĩ wakĩrĩra. Na ndaigua nĩ mũhiũ. Kĩa mũico nake gĩgũkĩũrĩte. Na ndaigua nĩ mũhiũ tawe. Proper. Wamũigua atĩa? Ndona harĩa ũrutĩte ũru. Ti mũru. Ti ũru atĩ gũthũka. The command. Yeah, she has a commanding voice. Ona witũ nĩguo mũhoreri taniĩ. ũgũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa na wandiga rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa na wandiga hĩndĩ hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Maũndũ maku hingagia mothe ona andũ a itũũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũũru nĩngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigwo ũhoro maũndũ maku hingagia mothe ona andũ a itũũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũũru nĩngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigwo ũhoro hĩndĩ hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkarĩra na ndũnyone. Mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Joni mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Joni mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ hĩndĩ hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Ah, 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 ah. Ambe turehe biro nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 3 nĩgetha tũrehe karo katru najua memngoja tena sana na ndĩramenya rĩu nĩ mwĩkĩetereire wega mũno makĩria nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya dashi na thĩinĩ wa changamkia Japan we are giving 5000 Kenya shillings mũthenya wa ũmũthĩ tarĩu twĩna mũini na ũririkane twahota kũriganĩrwo rĩngĩ gũkũririkania ndeto ĩno. That is true. Kũkĩrĩa gwĩka nĩ kũingĩra kũrĩa gwa changamkia Japan thĩinĩ wa star 236 star 2 hash. Ũthiĩ na mbere gũcokia ciũria amu ciũria irorio nĩ ciũria hũthũ na nĩ ciũria cia inoro. Ĩ star 236 star 2 hash tunagiria mbeca ciaku cia changamkia krisi Chapa. Aha, ĩ. Ndĩrĩ rakuma kĩongo. Nĩregeire. Nĩkũregeire biũ. So lazima tukupee pesa yako ciũria cigimainie na inoro. For example nĩ ũkũũrio nĩ ũrehaga tabarĩra ya hagaria. A no wĩrwo Jeff Kuria, B no wĩrwo Karwĩmbo. Nice. Ũkũringana na ũrĩa wacokia, o wacokia right ũkaheo a point 100, wacokia wrong ũkaheo point 50, na point icio ciothe nacio cirathiĩ cionganĩrĩire thĩinĩ wa draw, na ũkĩririkane ũrathiĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa draw iria ciothe cirĩ mũtambo-inĩ wa Inoro, kana nĩ ya rũciũ kĩroko kana nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa star 236 star 2 hash. Tũrenda gũcondeka makĩte gũcondeka Ndĩrenda gũthondeka macini nĩgetha tũrehe rĩrĩ karo katru. Katru. Gwetha rwĩmbo rwa karo katru. Ndarĩ mathare yumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake Nĩguo. tahĩmbanĩria ngoma ikĩhurũka Rĩu ndĩrenda nguonie I was in mental Hey, no, let me tell you something, eh. Ndĩrenda gũkuonia kaũndũ kega. Inyonia maitũ. Karĩa nyendete mũno nĩ ka mathaini rũ. Ah. Nyendete ndĩkaige hau kĩrĩa. Gatha. Ndĩrenda rĩrĩ, ona kamũira nyingĩrĩtie karo kamũira tũcetete. Yes. Karo na ndekwaria. Ĩĩ. Ndĩkuga ona atĩa Ndekuga ona atĩa. no kũina rina Niĩ na- Eh, reke rĩrĩ Ĩĩ. twambe tũthake rwĩmbo tũthondeke macini Sawa. ũcokererie kĩgeranio kĩu kĩu rĩ Ĩĩ. nĩ ũikare wĩrĩte Ndĩramenya ũrenda kũnjĩkania I know you. Kwanjagĩra ũkinyanĩra maũndũ mega kana twambĩrĩrie thaa ici Kĩtambo ĩkĩre rwĩmbo wĩrĩ ndĩ mũthoni tũcondeke macini aca gĩthondeke thaa ici karo na ndirenda ageithanie ndĩrenda mũthoni ambe amũcetere ũguo na ndirenda ambe arũgame o ũguo aikarĩte thĩ Okay. amũcetere macini o ũguo aikarĩte thĩ yake ũguo ona ndũkamũrehe mĩtambo-inĩ aikare ũguo bas ndĩrenda we wĩine Nipe masikio we nĩ kwanza. kũina ũraina Nĩkĩamba ndĩigue. Gũtirĩ handũ ũrabatara macike Ĩĩ nyambe njigue nĩgetha ndirikane kĩrĩa sawa izo na ũthondeke matũ makwa mũthuri matũ nĩ mega nĩ makwa nĩmo ndĩrahũthĩra makwa nĩ merũ Reke ngũnengere ona ũguo Yes. nyita haha rĩu ndĩrenda rĩrĩ we wĩine ndarĩ mathare umĩtwo nĩ ngoma Yes. nake akoimwo nĩ ciake ũine harĩa ũgũkinyĩrĩria rĩ na ndũgabacie Ndikũbacie, Ũndũ nĩngũgeria. nginya na gĩthũngũ kũina we mwenyewe I'll try. karo nake acoke aine Aha. rĩu nĩgetha thake rwĩmbo ona karo ndekwaria no kũina kũina Sawa. ĩrĩa gũkuonia example ya kũina na kwaria ina ina Okay. haya one two go ndarĩ mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake twahĩmbanĩria ngoma ikĩhurũka twahĩmbanĩria ngoma ikĩhurũka Twarĩ mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaumwo nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twahĩmbanĩria igĩbutha na igĩkua na tũkendana na rĩu twĩna kana roho yakamwana tumaga ngoma twendanĩire mathare na tũkendana wendo wa mathare ĩtagwo example ya kũina na kwaria ndainũka The real deal. Niliohingo tukoshomumanirye mena fita ayekera tampera twahurite na keindia natanauma keigarigera ritho rĩa wendo nake mathainwa tũraga vyanjorotaga na kara akiugaga atĩ nĩ niĩ mandamũragĩire mwana na kwaria mũnaniĩ no ndeto nĩgenda koririo ewe na mbica kwenda kũmuonia mũtana mũthika ndĩkĩhitha nĩ niĩ mwena ũrĩa nyitĩte ngita nayo ĩno ĩngĩ ndĩra mamito gũtigĩire mwana twĩ Mombatha twarangagia twĩ chini ya mnazi Julius wa Rainbow kanĩrio ũyũ wetanie na nginya tĩri ũyũ ũkamũthika ndareheirwo story nĩ micani ĩramũthita nĩetekire bita yokanjĩra nĩahurũka nĩetekirie ndonire tarĩ kĩroto ndarota nake mathainwa rĩrĩte atĩ kũu niĩ ndigũikara akariganĩrwo kana kaugĩte nĩwe gatwĩtwo Ewa na mbica kwenda kũmuonia mũtana mũthika ndingĩhitha nĩ niĩ mwena ũrĩa ũnyitĩte ngita nayo ĩno ĩngĩ nĩrĩa mamito gũtigĩire mwana twĩ Mombatha twarangagia twĩ chini ya mnazi Fita Karĩnga ngeithĩria Fita Gathure Jeni Ruthu makeaga Yesi mataro Omwĩrage thĩinĩ wa wendo nĩ kũrĩ magabo Magabaga tene nĩ mandĩraigĩrĩrwo igenyo Ndiretĩkia mwendo wakwa gathikwo na ngucanio Ngai e hinya hote gũtoria maya marekĩka Nawe koguo ngumo no gũcirwo ngũcokerera Niwe na picha kwenda kumuonia mutana muthika Ningehitha nini mwenyaure itete gita Nayo henwa ngenera mamito gutigeire mwana Tumombatha twaragagia tuchiria mnazi Isaia Mbogo Hithika Mother-in-law, Nyari moyo ni wananagia muno Nirikana niwe waheire nitwa karoka tu No rĩu ũranjĩta mũragani Na tondũ ti niĩ ndamũraga mamu witũ Rĩo karoka tu karogaku. Wow. Hey. Hey. Tũtamũrigo. Mwana ũyũ no arehe ũyũ gũkũ Ngai. Mwacoka moka mũtarĩ kĩmbo kĩmbo mũtigire kũ Ngai. Ngwĩre nderogaya na arĩa harũkĩria Ariganĩrwo. Kana hena arĩa akuagĩra. Mwana nĩwe mũhĩtanĩre mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Hi Caro. Hi. How are you doing? I'm fine. Long time. Manze. Hey, tumekumiss, tumekuhata. Wipi na mimi nilikuwa nimewamiss. Eh. Oh, reke nawe. Si hata niangalie Ana kando. wewe unaniangalia nini? Acha kunisautia. Mimi ni last born. Ni last born kadi na maito. Hi. Hi. Tulikuhata sana last week. Manze ni Kali village gotoka. people. Nilisikia ati mkono yako inatokaga. Ulikuwa You talk on my free time. ukienda kukuja mkono ikatoka. Kashinda utapiga gitaa na nini? Kuharokia. By the way, niko gwagũire. Reke ngwĩre rũgano. Village people kamarenda kuona ngĩthiĩ na Athire gũcuka stairs ingĩgamba. Guoko ũkiuga he thirĩ waku. Ũkiuga he. Ndũkĩherera. Andi kũririkanaga nĩ wagotokire. Nĩkũririkanaga apology yarĩ ĩrĩkũ. Tikuhenania. Kwĩna mũthikiri tondũ Nĩ guoko. nĩagwetereire. Yeah. Ĩ, magwetereire mũno, by the way. Kwambĩte kuma. No gwĩ sawa. Ah, thaa ici gwĩ sexy. Hey, ũyũ nũ rĩ Ngai. Amene gatatũ ka mũhu we. Twĩ lunch. Caro nĩ ũcokereirie wĩini-inĩ rĩu. Yeah, rĩu nĩ njokete mani. Kinya ndaci nĩ ũraina rĩu. Nginya ndaci rĩu rĩu manjĩte irabu-inĩ. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra rĩu maragwĩtana namba ĩrĩkũ hihi? Maranjĩta na 0794 790 255. Ndaci o kũndũ guothe nginya mohiki-inĩ nginya kĩ. Nginya maigua makũnjĩta racia rĩu. Acio tũtigwĩtĩkĩra. Hau nĩ twarega. Mwana witũ ndegũthiĩ njĩra ĩyo. No tũrorete. Nĩũregete. Hatirĩ ũndũ ndegete. Kagũthũkĩte atĩa kũndũ gũkũ? Kwega. Ti kwega ona hanini. Ĩĩ. Don't worry, don't worry. Yeah. Tũtirenda gũciaria mũno tondũ twĩ mĩtambo-inĩ. Yeah. But we wish you all the best. Thank And we love you so much. Love you too. Ndiũ kana he ũndũ ũngĩra macambĩki maku. Ngĩenda kũmera niĩ ndĩmendete mũno. Na njikaraga ũguo ngameciria nguga Ngai, Ngai mamaririkanage. Yeah. Wow. Na rĩu nĩ njokereirie nĩ ngũmahe bangers. Onokorwo nĩ cia gĩthweri magetĩkĩra, ndaina mũgithi magetĩkĩra. Thaa ici ngũkorwo unisex. Gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa ndaci kana Ĩĩ, mũgithi ndĩkĩra thĩinĩ. kũndũ rĩu. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka thaa ici. Gũtirĩ ũndũ itangĩka. You looking good. Thank you. Motherhood looks nice on you. Yeah, Ni thank on you. Nĩ on me. Unakafiti. Asante. Unaka nĩkĩ? Tinwe. Nĩ higo ciĩgo. Nĩkĩ? With. Andũ matakwĩrĩga marauga Karo gacenjetie. Nĩ motherhood gwĩtagwo kuongithia rĩu nĩ ndarĩa ta mũndũ wa mjengo. Tua? Wa mjengo. Kĩmakĩirĩtu. Mũtugo wa gĩthĩi. Nĩ warĩaga mũtu number one. Reke ngwĩre rũgano. Ndĩraũtandĩkaga ta kũraga bata. But so far so good. Motherhood. Yeah, it's good. Ona mũthĩ ndĩra celebrate birthday yaga first born. Wow. Wow. Wow, wow. Haya. Yeah. Takainĩra mĩtambo-inĩ hanini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ronix. Happy birthday to you. Wow. Wow. Wena wena ndũngĩgĩũkire na mwana tũkĩmwona. Ĩni nĩ ũndũ wa magift gift hapa kule rĩu tũngĩaikia kĩndũ. Mwĩrĩa gwĩkĩria. Agĩndũ gĩtawa mpesa witũ. Ĩhĩ niĩ na ya mwana enyitĩre getha twĩre matagĩthũri. Nyina ndayana gũkinyia. Ĩ nyina ndangĩkinyia tigi mwĩhoka. Gũkinyia. Gũtirĩ. Njũĩ kũrĩa aikaraga kabande. Ndakuigua kana nĩrakinya. Thiĩ na mbere. Ko twĩ sawa. Ĩbiti. Nayo nayo. Karibu ka, nani mama nisimamishie karo tafadhali. Haya basi wakudumu wadumu itambe sasa hadi tamati. Twĩrire ndagĩka ta inya ũguo kana inya twambe tũrũmĩrĩra. Tagoja Kisoro mũkũmenya dadi no. Sawa. Hey! Twende sana, twende sana. Amori wa gita we. Tondũ rĩu nĩtacemania nyũmba ũrĩa ũrĩa wendaga nĩnjũĩ arĩ na hinya kuga I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa wĩiguaga ngoro ndũngĩhoteka njũria njĩra nĩngwĩrĩre. Ĩno nĩ ndamia mũkoro ũyũ. Ĩno ndikũmũmenyete. Ũngĩenda kuona silver nĩũkaciethe mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya snow nĩũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Acha kunishika. Eh. Kwani wewe ni mrashi? Wewe ni mrashi ya wewe. Tagwo karo katru no matana sana no gũcamithia wanatwara ũgĩa ithaa nĩ tũgũcokereria ke baba yao. Mũndũ wothe mũgĩndari nĩarĩmĩre ũhoro thamiri nĩcinyonagia nĩ ũndũ wa kũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre no mũndũ acenjetie ũragia nĩ kwakerĩrwo. Sikia sauti tu. Ũngĩenda kuona silver nĩũgaciethe mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya snow nĩũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Andũ a irabu mwareka kĩheo gĩkĩ gĩkomererio Ngai. Ĩtĩrai mwana ũyũ ndaci. Ĩtĩrai mwana ũyũ ndaci tafadhali. Sio baba yao. Atĩ mũndũ wothe mũgĩndari ndarĩ mĩere ũhoro thamiri nĩcinyonagia nĩ ũndũ wa kũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre no mũndũ ũracaria ũragia ndĩrĩ kwakerĩrwo. Ũngĩenda kuona silver nĩũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩũthome kĩrĩkanĩro Ũngĩenda kũmenya cino Yoka icekere maine Ũngĩbata yendo yoya Ngokwe. Noma sana tago karo katru ndagĩka nĩ ĩmwe twambe tũrũge ithaa ũcoke tũcokererie. Hey! Hey! Noma sana. 1 2 3 kamata twambe tũrũge ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩ tondũ karo kidogo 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 nĩ thaa 9. Auntie Fidelis Wang'a tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ ona warĩkire immediately gũtirĩ kũrũgamia tũroka tũthiĩte. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 9. Etĩkia a ndini ya Gatoreki diocese ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gatatũ ka mũhu. Maugĩte mekuoya ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia kũhoera thayũ bũrũri-inĩ na makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũcacĩte. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret, etĩkia aya a ndini ya Gatoreki maugĩte atĩ nĩ makũhũthĩra mahinda maya gũthiĩ na mbere kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ, makiuga atĩ ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wonekanĩte kwambatĩra mũno gũkũ bũrũri-inĩ na makauga matirona ũgĩthiĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu na ithuĩ tũrĩ ta Gatoreki nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa thikũ 40 ĩrĩa Yesu Kristo egũkorwo e werũ-inĩ makĩria akĩhoya, na ithuĩ makĩria mũno tuhoe twĩime nĩgetha tukahota gũteithia arĩa matarĩ nacio na arĩa matarĩ na kĩndũ. Kahinda-inĩ gaka niĩ no hoe mũno andũ aitũ a kanitha wa Catholic, bũrũri witũ nĩ mũrona ũrĩa ũhana, koguo ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 40 rĩ, no nyende mũno tuhoere atongoria aitũ. Rĩu nĩ twanjia ihinda rĩngĩ rĩa wĩnyerekia na nĩ ndingĩhoya andũ aitũ othe ihinda rĩrĩ twathiĩ na mbere kwĩnyerekia nĩ kwĩima nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarehota ona ningĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo nĩ ndingĩhoya andũ aitũ tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ũgĩe thayũ nĩ ũndũ wa 2027. Koguo rĩ, andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩnyerekia na kũrĩa ũtarĩ mũhe harĩa ũkũhota. Koguo rĩ, nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra, kũhoyanĩra, makĩria ma mothe kũhoera bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ũgĩe thayũ nĩ ũndũ wa 2027. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe na matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria a kĩũteti nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Makĩria mũno nĩ tũkũhoera thayũ nĩ tondũ warora ta ciaca iria irathakwo bũrũri ũyũ witũ, ũgakora rĩrĩa andũ mena mĩcemanio kũrĩa andũ maratũmana angĩ makarũa angĩ magaikia mahiga. Nĩ tũkwenda tu Kenyans ithuĩ tũrĩ amwe, ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũtige kũhũthĩrwo nĩ atongoria, tũkahũranaga ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, tũkamatiga mathiaga na ndege, mathiaga na makari manene manene kũrĩa marĩ gũtirĩ na ng'aragu. Koguo nĩ ingĩhoya andũ aitũ mũno mũhoere atongoria acio tondũ rekei tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, Kenya nĩ ĩmwe, tũtige kũgayanio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Mũingĩ wa itũra rĩa Matharite na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a ũraikara na guoya thutha wa nyamũ cia gĩthaka ire kũo nĩ mĩthige kũhobanĩria itũra rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtumia ũmwe ahobanĩirwo arĩ macani-inĩ kũrĩa kũrokete kũrĩa ahonokire ciarera thutha wa nyamũ ĩno kũmumĩrĩra na kũmũrũma moko merĩ no ahota kũmĩtoria mbere ya mũingĩ wĩtĩkĩte mbu yake na wamĩũraga. Yarũma guoko rĩ, ngiugaga mbu ngiugaga mbu ngĩtaga irũngũ, ndacoka ndona ĩhĩru ndĩrandekia niĩ ndamĩrũnda thĩ amĩkinya na kũgũrũ. Rĩu andũ arĩa mokire makorire ndĩmĩkinyĩte na kũgũrũ, ĩranũma haha na ndorete rĩu thibitarĩ no ndĩramĩrũnda. Niĩ nyonire tarĩ mũthemba wa mũthigĩ. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ atwarithia a kibikibi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na mũcemanio na honge itiganĩte cia kũramata ũkui wa nduthi nĩ muoroto-inĩ wa kũrũnga maũndũ matiganĩte ta ũgitĩri, inegene na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Mathomithĩtio ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kwĩgitĩra ona kũgitĩra ahũthĩri angĩ a barabara. Nĩ mwandĩki witũ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia Gĩthui wa Wairimu ũratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka onjoria a kibikibi na mũthubarĩ wa Nanyuki ĩgiĩ inegene rĩrĩa riumaga kibikibi-inĩ iria irĩ mĩtũrirũ mĩtungu na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Hapa tuko na municipal manager ambaye tuliandikia barua kama wa pikipiki za Nanyuki. Barua ambayo tulimtumia ilikuwa ni ya kikao kama hiki, na tumefurahia sana kwa sababu hata ameweza kukuja na wakumbo wetu. Na katika spirit ya create awareness tumehamasisha hawa wana bodaboda, na tunajua kwamba hiyo kelele ambayo imekuwa ikiathiri mashule zetu, mahospitali zetu itakomaa. Mathomithĩtio ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ matawa maya na hathara ya inegene rĩingĩ taũni-inĩ. Mambo ya mataa, mambo ya exhaust, wanafanya extension na ile makelele ambayo inatoka, na tunaweza kuafikiana kwamba hiyo mambo ishe na tuweze kuendelea mbele. Mbali na hayo, tumeongea mambo ya usalama, vile tunasaidiana na wana bodaboda tuhakikishe kuna usalama wa kutosha Nanyuki. Maiguanĩire kũrũnga nduthi ciao makĩũria gũtirithio kahora nginya macirũnge biũ. Tumeweza kuelimishwa na tumeongea na tumeelewana, kwa hivyo naamini ya kwamba kulingana na vile tumeongea mambo itazidi kuwa mazuri. Hizi mataa ambao watu wanaambiwa watoe ni mataa ambazo zinaingia Kenya kupitia KEBS na zimeangaliwa na zikaonekana ni nzuri. Exhaust is the same, exhaust huzeeka na tunanunua. Tukinunua tunanunua hizi exhaust ambazo tunakuta kwa duka. So mimi ningesema hivi, watu wa bodaboda wapewe muda pia kwa sababu mpaka wakati tutaongea. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rukwaro augĩte makinyĩirie kũgathĩka mawatho maya nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ megiĩ gĩtango kĩa inegene na matawa ma nduthi ici taũni. Na hii si mwisho, hii maneno bado tutaendelea kuongea na wao tuweze kutafuta solution ya mwisho kabisa, kwa sababu hizi sauti si wao peke yake wanaleta, kuna source ya hizi sauti pahali pengine ambaye pia tutafaa kuangalia kama municipality. Tumeweka mikakati ya kutosha tuweze kujua usalama wa mwanabodaboda uko na usalama wa wale ambao wanawabeba wako uko, na pia watatusaidia kwa upande wa usalama. Mbali na ile kazi wanafanya, wakiona mhalifu tutasema. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Amũkĩra mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 10 ya hwainĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Athondeki indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũhĩmbĩria mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa gũthondeka indo nĩguo cihe ũcindani mũnene thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri. Rũhonge rwa kambuni cia ũthondeki wa indo itiganĩte rũcangagĩra gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri, o thengia wa kũgũmĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa kũruta wĩra. Mĩhĩnga ĩngĩ nĩ igoti rĩa igũrũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Susan Mang'eni augĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa Beta maratanya gũkinyia mbeca iria rũhonge rũu rũcangagĩra ũtonga-inĩ wa bũrũri nginya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri ũgĩkinyia mwaka wa 2030. Out of the 100,000 young entrepreneurs that we are reaching out, these people there, you'll find manufacturers in there. Our next generation of manufacturers are in that group. So through mentorship, through apprenticeship programs, we want to see how we can support the government to prepare these young people, invest in them early, scale up their businesses so that then we can be able to achieve even our target for this year and the many years to come. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũthondeka barabara matũra-inĩ ma kaunti ĩyo nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkinyanĩria. Gavana Jonathan B na minista wa barabara kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Abraham Salem maugĩte ĩmwe ya mĩtaratara ĩyo nĩ gũkuruhania ene kandarathi Kandarathi othe gũthondeka macini cia gũthondeka barabara nĩguo wĩra ũcio ũkorwo warĩka mbere ya mbura nene yambĩrĩirie kura. Maguta kũhĩtũkĩra barabara njega arĩmi nĩ marĩhotaga gũkinyia magetha mao thoko na onjoria kũgacĩra wĩra-inĩ wao. Na harakati ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zote za hapa Kuinia zinapitika, kwa sababu wakazi wengi hapa ni wakulima na saa hizi ni msimu ya kulima. Tungependa wakulima wasikuwe na shida kukwamakwama barabarani wakienda kulima shamba yao na kuenda kupanda mahindi. Nataka kuelezeni watu wa Uasin Gishu kuwa tutahakikisha wadi zote zinafikiwa. Target yetu kubwa ni kuhakikisha tuna cover kilomita 700 through program hii ya NYS, pia na kutumia mashine zetu ambazo saa hizi zinakarabatiwa na pia through contractual work ambayo tutapatiana hivi karibuni ili kuhakikisha kuwa barabara zetu zote zapitika. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Wananchi wajenga nchi, kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia, nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Kujipanga na CoBank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Kuwa kati ya washindi watano wa grand prize ya 1,000,000, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. Plus kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Kushiriki, shika mug mbili za 500 ml Senator Regular ama Dark, jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7 digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Ona mburuka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Chonjo tena sana, iende tena sana. Karo Katru, karibu tena sana. Thank you. Round 2. Ikae huko no, sio ni Jomo. Acha kuni nini? Mbona kuzawaya bro? Nimejomoa Ate bro. Mimi bro, mimi ni daddy. Mimi ni uncle. Daddy bala. Uncle, uncle. Kwa sawa? Do you know your mom? Karibu Karo. Wena dakika 30. 30. Eh. Thĩinĩ wa star 236 star 2 hash nũkĩririkana tũrakũnengereria mũkaũro wa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia chapa fanya maneno my friend. Twende. Nyina wa mwaki tiga gũkomaga mwaki ũgĩkeraga gatikaige karaiga kwĩ mũndũ aruma karumwe atũkomaga nawe karaiga kerire. gacoke tene gatonete nginya movie rĩrĩa karagurumũkire ka narigwo ndandiokire na ndiũĩ rĩrĩa karagurumũkire ka narigwo ndandiokire na ndiũĩ. Sha. Noma tena sana. Hiyo ni thauti Ngai. Gaka kanyatha manyina mwangi kareka tea gũkũ na ti gakwa ici thigara nĩ cia mwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Gaka kanyatha manyina mwangi kareka tea gũkũ na ti gakwa ici thigara nĩ cia mwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Etagwo Karo Katru. Noma tena sana. Twende mami, twende mami, twende mami, twende. Eh. Au zize gatabo. Mũcungwa ũrĩa arona arĩa handũ hena tũrũa twa rũci wandĩtwo mbere ya-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Mararigwo kana nĩ Carolina nĩ wa macaria. Ĩ Jomo reka backup. Ĩragwo mũtugi mũno onakorwo matirĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Jomo. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Twakana cokera hau ha Jomo. Hau ha mũtumia wa Jomo cokera hau. Hau sana i. Ĩ hau sana. Tũhenanie i. Ya kanua kau. Agwae mũtugi mũno onakorwo matarĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Jomo. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Ũcio nake arĩ na wana. Ningĩitania. Oke athikwo mũcungwa-inĩ. Arakagĩrwo hau. Twende mami. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩra manini na ndũkone nĩngũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ tuge atĩ Ngai nĩathũire no arĩa thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nenda kuga niĩ ngona ta ndarigĩa nawe tiga no harĩ tamenyete inde yeteganiene tiga no harĩ tamenyete inde yeteganiene. Matiganĩrie ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndoaga ndĩhara na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩndakoganie ngona ta ngatiga nawe tiga no harĩ tamenyete indo iria njega niĩ ene tiga no harĩ tamenyete indo iria njega niĩ ene. Sure. Jackie Solo. Waroingekeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩ ona tuona ndĩwagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩthĩ nyonaga tarĩ maiganu nĩndakũmanie ngona ta ngathiga nawe tiga no harĩ tamenyete indo iria njega niĩ ene tiga no harĩ tamenyete indo iria njega niĩ ene. Twende sana sasa, twende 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 twende, sauti tamu. Julia Mwodha, yani aje mami, najua umengoja karo sana. Mwodha baba wa Makoba kinakuona tena sana Nyagothi Mobi Same. Twende sana. Twende sana. Ai, tenega tekaro gaito nega special. Athikĩrĩria thimi ngũanĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu ayu sami asana timi ndĩmũthece kaiyũ kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jomo atĩke. Harĩ kĩ ũtharagweta ũcio ũngĩ? Hena kaũndũ itoĩ. Awaka special. Atĩ ndarĩkia gũthecwo kaiyũ kambaru ndatigirwo hau hakwa thome kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire ayu ayu sami asana timi ndĩmũthece kaiyũ kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jomo. Jomo. Jomo ndangĩthecithia mũndũ. Ndangĩrũĩrwo. Ai, Ai. Miaka 78. Ah, Choma studio mami. Shwa. Shwa. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra nĩkuo twendanĩire na mwendwa Jomo atĩ ayu ayu ai ai Gweta Jomo rĩngĩ. Ndĩmũthece kaiyũ kamwe kambaru oiye nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jomo. Choma studio. I take over. Choma studio. Bano ũraria. I take over. Bano irima. Yaku weno. Nginya excess. Yellow yellow. Kuaga nginya excess ĩno. Tũno tũnyihithie gũkũ. Twende mami, Tash God, how are you doing? Karo nĩ ũraria thaa ici angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũhe wĩra mwethe. Nĩ ndamuona ngagwa na nda. Anyonaga ngoro ĩkainaina na nĩ ndamuona ngagwa na nda. Sha. Thikũ ici andũ matiragwa na nda. Atĩ kwarĩ mũthenya wa kiumia nĩndecirie ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Kwanyu gĩcagi nĩ kũ Karo? Nyandarũa. Thutha wa Kiambu. Marĩ kũu nĩ gũikara. Kiambu nĩ? Wamenya na kĩ? Nĩngũmuonia thĩna witũ ũyũ tũtwara kijiji twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra. Atĩ onaguo mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Naguo thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa mathagĩra kĩraikũ ĩ nakĩo ndĩkĩgucia na nĩngũthiĩ gũkoma ndĩroria nũ ĩ nakĩo ndĩkĩgucia na nĩngũthiĩ gũkoma. Nĩ Njomo. No kĩbiriti itarĩ. From Russia. Sina. Auga atĩa? Anjĩta Mũracia. Thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ ĩ nakĩo ndĩkĩgucia na nĩngũthiĩ gũkoma ndĩroria nũ ĩ nakĩo ndĩkĩgucia na nĩngũthiĩ gũkoma. Atĩ Karo arorio nĩ andũ atĩ uga Kiambu nĩ gwao. Maũndũ ti kega. Nĩ gwa baba. Mama maitũ ikaraga Kiambu. Anakwĩra wega. Karo katutunda sana. Eh, eh, eh. Ngũkũririkana mwendwa wĩ mamũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa tũgĩkatĩa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Kia backup ya Njomo. Tikwenda gwakwa. Mathayo mwendwa wakwa. Tikwenda gwakwa. Mũthuri wa CW ĩ. Oh. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku woteka mwendwa oi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo kama thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kama thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa. Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩge mũndũ mũgima harĩ agĩta mwana atoboaga ĩareka takĩo atoboaga ĩareka takĩo. Ake mwana nĩ ake. Nĩathiĩ. Nĩathiĩ. Mathiĩ. Ah, ĩ. Atĩ mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩge mũndũ mũgima arĩ agĩta mwana atũboaga kĩo atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady mugure wa Karuiru. Mbĩtĩka irĩ ngumo cia mũthako wa golf cia Magical Kenya Open ihũrithirio cabi rũcinĩ rũrũ kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa mũkawa wa Karen gũkũ Nairobi. Akenya 12 arĩo mararirũkia bendera ya bũrũri. Ĩ hihi ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ rĩkũhe mweke a Kenya kuonekana thĩinĩ wa mabu ya thĩ? The Center Forward Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kwa ihinda mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako wa golf gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Obath akoretwo akĩhinyĩrĩria bata wa athaki a mũthako ũyũ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ nginyagia cia kĩmabũrũri nĩguo kũmanora makĩria. Ĩndĩ minista wa mĩthako bũrũri-inĩ nĩwe Salim Mvurya arĩ na woni ngũrani na ũyũ. We will be hosting more than 29 countries. These 29 countries will not only participate, but that will be an opportunity to also show them what Kenya is made of in terms of tourism and in terms of other opportunities that we can present. Mũthako ũyũ kũgerera Captain Edwin Mudanyi, Greg Snow na Dismas Indiza nĩ amwe a athaki arĩa marĩ na ũtaũku wa bata mũnene wa gũthaka mũthako ũyũ ikĩro cia kĩmabũrũri nĩguo kũnora njata yao na mũthakĩre. Strength and conditioning, but beyond everything else is that we have had a very good outing. Before the Magical Kenya Open, we had what we call the Equator Tour, which is a tour that gave us about 6 to 8 events. So we've been playing, we've been in a tournament mood throughout as we await the Magical Kenya Open. So I believe this year, because of the preparation we've had, we are looking forward to a good performance. Ona kuhana ũguo ti mũthako ũrĩ na ũhũthũ kuona gũkinyĩria rĩu kũrĩ na athaki 188 kuma mabũrũri 30 arĩ hamwe na njorua ĩrĩa ĩrĩ na gĩkombe gĩkĩ kũrĩa bũrũri wa Kenya gũkinyĩria rĩu ũrĩ na kikosi kĩnene na ihinda iritũ rĩa gũthathaũra rungu rwa thikũ inya ciũkĩte. They should expect a great show. People call me a showman, but I like to play simple golf. And yeah, they should just expect a good golf from me. And yeah, all 4 days. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Na guo mururumo wa kerĩ wa rigi ya volleyball bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Volleyball Federation ũrambĩkwo rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena. Arĩ mwena wa arũme gũkũ airĩtu makĩharũrũka gĩcũa-inĩ wikendi oro ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu kĩrabu gĩa Chema kuma mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ tayarĩ gũtwarithia rekondi yao ya ũhotani na mbere ta ũrĩa ngũharĩrĩirie thĩinĩ wa riboti ĩno. Anake aya kuma Juja matigana kũhurũka thutha wa mũrurumo wa mbere rigi-inĩ ĩno ya Kenya Volleyball Federation ũrĩa wathakirwo mweri-inĩ wa Novemba mwaka mũthiru. Marĩ rungu rwa coach Jeremiah Mukopi, anake aya mathakire ngucanio 3 makĩongania pointi 9, kuona gũtirĩ makorirwo magĩte. Manũrire nyanake cia NYS na seti 3-0 na gũcoka gũkanda AP Police na seti oro ta icio thikũ ya gatatũ, na mbĩtĩka ya mũthia makĩgũtha mbirarũ cia bũrũri KDF na seti 3-1. Rĩu maikarĩire gĩtĩ namba 3 mũrũgamo-inĩ wa metha thutha wa Kenya Prisons na Kenya Ports Authority. Achema rũciũ makambĩka mbĩtĩka ici magĩtindĩkana na Kenya Prisons Kasarani Arena thinacara cia hwaĩ-inĩ, ngucanio ya mwaki makĩria. Jumaa anake aya a Juja Chema magacemania oro nditimũrano-inĩ ingĩ nditũ makĩonana na KPA oro thinacara cia hwaĩ-inĩ. Jumamothi gĩathĩ gĩa Chema magacemania na anake a bengi ya Equity, narĩo kiumia matirihe mũrurumo ũyũ wa kerĩ na timu ya Prisons Rift Valley. Achema arĩa nĩ rĩa mbere rigi-inĩ ĩno ya Kenya Volleyball Federation, coach Mkopi arĩ na mwĩhoko nĩ mekũiyũkia gĩkombe. Mashabiki na endi a mũthako ũyũ wa volleyball makinyitwo ũgeni kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena kwĩyonera mwago. Nake muthaki gikiro kia winga na mbeu njithi kirabu-inĩ kia Murang'a Seal Paul Osama arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 arerĩka gũkorwo agucĩrĩirie irabu itiganĩte mabũrũri-inĩ ma rũraya ta Belgium na bũrũri wa Sweden. Osama na ũrĩa ũbungĩte bao 3 na agateithĩrĩria ingĩ 2 gũkorwo cikĩoneka. Akĩaranĩria na metha ya Tuva wa mathako aroiga ndangĩrira thabarĩ yake thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League, akiuga mbeu njithi marĩ mũhari-inĩ wa mbere kuonania ũhoti wao. Osama hau gabere agĩthakĩra kĩrabu kĩa Mombasa United ongereire kuga mbeu njithi aya ningĩ marĩ na ng'aragu ya gũcangarara irabu-inĩ ngũrani arĩ o mũthaki kĩrĩa kana kĩrabu-inĩ oro kĩrĩa mũthaki aratungata. Riboti cia gũthamĩra rũraya gwake ciakinyanĩra gũkorwo ũmwe wa athaki a bata makĩria Murang'a Seal ĩkwendia itarũ-inĩ cia rũraya. Seal kahinda-inĩ gaka thĩinĩ wa rigi nene Kenya Premier League nĩ akana na pointi 33, 10 thutha wa atongoria a rigi ĩno Gor Mahia kana Kogalo. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro FM. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Bas, twende sana. Twatigire ndagĩka Ngai nĩ gũthiĩ tũthiĩte na highlight. I know. Haya. We. Achiria. Mateo makuona na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩo ĩkaũkĩ wangu, na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩo ĩtaũkĩ wa njũkĩ ĩ mũtĩ. We we ona hakuhĩ ngũithie thimũ. We masani maya hakuhĩ ngũithie nginya thimũ. Ona ndimwanjĩge kĩndũ kĩũru. Shwa shwa. Mũtĩ ũyũ mũkuona wahandirwo nĩ awa, na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩo ĩkaũkĩ wa njũkĩ, na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩo ĩtaũkĩ wa njũkĩ. Kuona wega mũno. Nimulike mimi. Mama. Mama Patricia, message zako nimezipokea, salimika sana uranjĩra nĩũnyonaga koroga-inĩ gwaku kama Thakame kaica Ũranjĩra nĩ ũnyonaga Ngoro-inĩ gwaku thakame kaica Ndingĩombeka nĩ ndingĩombeka Toni yangi ndaiga ndingĩombeka Kaba ngwĩre haha Oi kaba ngwĩre haha Kaba ngwĩre haha Kaba ngwĩre haha. Dakika za mwisho yatako Karo Katru huko ni kwa Inoro FM mushi watu kinota na tunakonegera mbeca gwa changamkia chapa thĩinĩ wa star 236 star 2 hash tũgĩkũngũĩra thĩinĩ wa wĩnyerekie we nawe tũkũnengererie kĩndũ gĩtagwo mbeca ciringi 5,000 cokia ciũria hũthũ mũno makĩria ta rĩu Karo araina ta rĩu tũriganĩirwo nĩ gũkũririkania aya star 236 star 2 hash we Kamusi namaliza kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theluji ziranazopata miafimulia oh, ujuzi kutawa palasta na upara na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanitulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Hey, hey, hey. Ooh, Negwa Samito Junior. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanitulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa Jackie Daranyita penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa Jackie Soro ndangĩina rĩu ndangĩina nĩ cia wa mũmbe. Hey, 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 hey. I wish ungekwanga na mavumba kwanza manoti nikuonge vya dhamani ama niwefundwa kuigiza kakanuma masanja joti usiwe mbali nami my darling need a love uwe nami akia Mungu nakupenda nobody can show you love usiwamini ukishawapa wanakwenda basi nilegeze nikubebe mgongoni eka nikudekeze nikufunge kama oni wakija wapoteze jifanye kama huwaoni kisa uniongeze ulivyofunzwa na maoi oh baby I said dancing kwane kongwe wabamito ululu femi oh baby I said dancing kwane wabamito basi cheza na mimi Si unataka kupiga deki ngali umesimama hebu onyeshe unasongaje Si unataka vya kurutebo lakini unasimama hebu onyeshe unachezaje Si unataka kupiga deki wima unasimama hebu onyeshe Unapigaje? Si unataka vya kurute bosa, mbona unasimama? Hebu onyeshe unapigaje? Ngai, ĩno nĩ ngunĩka maĩ Mwathani Jesũ tondũ nĩwe waheire mũrĩo. Oi, Ngai. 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 Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, nikifanzikwa na wewe, ukifanzikwa nomie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe. Akwatu kwatu kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipini pane mishikaki, siwezi raha raha tupu kupendana na jomo, raha tupu, raha tupu kupendana na jomo, raha raha tupu kupendana na jomo, raha tupu, raha tupu kupendana. Ati unanipanga furaha hivi, ukiniacha utanipa jaka roho. Hata mimi kwingine wewe useme no, shinda ibilisi kwenye kichwa chako. Oh, oh, oh. Mimi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi. Mimi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi. Chochote utachoniambia mimi nitaridhia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria. Nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na jomo, raha, raha tupu kupendana na jomo, raha, raha tupu kupendana na jomo, raha tupu, raha tupu kupendana na jomo. Hey, hey, hey. Kai, ĩyo nĩ thauti Mwathani. Eh? Karo katru, ni ukweli ni katru. Ni ukweli. Hey, hey, hey. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love, but to you I give my affection right from the start. If I had a lover who loves me, how can I break such a heart? But to you I give my attention right from the start. How could you call me when you know I got troubles enough? How could you call me when you know I can answer the phone? Make me lie when I don't want to, make someone else some kind of unaware fool. Make me stay when I should not. Are you so strong or is there weakness in me? How could you call me and pretend to be just passing by when I need to see you? I need to hold you tightly, baby. Kai, kai. Ah, aba nĩ mũru, aba wĩ mũru. Ah. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love, but to you I give my attention right from the start. If I had a lover who loves me, how can I break such a heart? But to you I give my attention right from the start. How could you call me when you know I got troubles enough? How could you call me when you know I can answer the phone? Make me lie when I don't want to, make someone else some kind of unaware fool. Make me stay when I should not. Are you so strong or is there weakness in me? How could you come here and pretend to be just passing by when I need to see you? I need to hold you tightly, baby. Hey! Hey! Kisoro ararigwo ucio no ucio ti Nyambere. Cause you only need a light when it's burning low. Only hits the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh, oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, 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 and you let her go. Benda hii sasa, hii sasa. Nagera ni agafiriti keuna. Wa. Ah. Ngoneire. Tungeatana ni atitabanda kuonana maiba. Twakana. Ah. Tungeatana ni atitabanda kuonana maiba. Mami, mami wito, dada wine zikira bakapu. Yeah, yeah. Do the do. Tuthie. Aha. Yambĩrĩrie. Ate tugiate na ni atitabanda kuonana maitho. Wenyitereire na thutha kũnyitĩte ciande. Yaikeno biũ ningemũcirie na ũngĩ. Thengena thengeona ũmĩthambie na ĩrenunga. Airenunga no. We. Atana ni atitabanda kuonana maitho. Wenyitereire na thutha kũnyitĩte ciande. Rĩaikeno biũ ningemũcirie na ũngĩ. Thengena thengeona ũmĩthambie na ĩrenunga. Saga ni saga. Tawa masaria aumaga ndogo. Ah, blue. One hotanĩire Ngai. We, thirikari nĩ njũĩ. Tindoka na hota itũra. Ereko maitũ. Rĩrĩa inene rĩa Nineve. Rĩrĩa wamatũmanĩire. No kiuga nĩ ũkũmanina. Makerera, makerera. Mwathani ũkĩmahonokia. Makerera, makerera. Mwathani ũkĩmahonokia. Karo Katru. Karo Katru na nĩ acokereirie dance na kũndũ kwa mbere kũina nĩ Inooro FM. Angĩkorwo nĩ ũramũbatara kĩrabu gĩaku ũhiki waku rũracio rwaku kũrĩ ũramũbatara ũyũ haha mwethe mũnengere dance rĩu nĩ aumĩte kũrera Ngai. Asante sana. Hey, ndagĩka inya. Inya tu. Ũratatigwo na ndũkaigue ũũru ngoro. Twatigana mĩrĩti ngoro. Ũratatigwo. Ngai enda no tũrĩonana. Ngai enda no tũrĩonana rĩngĩ. Twatigana mĩrĩti ngoro. Ũratatigwo. Ngai enda no tũrĩonana. Ngai enda no tũrĩonana rĩngĩ. Twatigana mĩrĩti ngoro. Mũratatigwo. Wĩ mũru. Ngai mwega wĩ mũtangĩri Mwamũkĩri magongona matwairwo Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoya wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya. Mwothe mũrĩ Jackie Zuru goro akandaya na Simido Junior Simido Oi. Banu ũrĩa waganaga kĩrabu ũtukũ we we tũrĩ gũitĩra atĩa mbere Tika mũndũ kega gaka nĩ koru thiko gaka aigue kahoreri Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ke tũcokie ngatho tũnyitĩrĩre 1 2 3 4 5 nyitĩrĩra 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 hi ke tũke nĩgetha twĩre bye bye wacha tunarudi tu saa Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda cira kũhandwo igoti-inĩ cira kũhandwo igoti-inĩ ũkĩenda kũrũgamia ngirimiti ĩrĩa ĩrekanĩrirwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaũntĩ ya Nairobi. Kĩama gĩa PNU gũkindĩra Matiang'i akahũranĩra gĩturwa gĩa president ithurano-inĩ nene. Wa! Na kanitha wa Gatoreki gũkinyĩrĩria andũ ũrĩa ateti mweke wa kũhũra ũteti kanitha-inĩ. Eni cianda wega thaa ikũmi anti witũ Fidalis wang'ane ũka na mohoro macio coke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathaga. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Karo, we are very happy to reke twambe tũrĩkie rĩrĩ njĩtagwo Joy wa Macharia njĩtagwo Jomo wa na Joy. show nĩ yathira. Karo, we are very happy umekuja leo Thank you. na twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcereire no no ũguo ũguo mũciari mũciari ciari no nginya arore mwana kidogo kĩ ũkũroraga hau tondũ nĩ ũkũroraga Ha. We, ngakuona rĩngĩ ngakuona Jackie Suru ngakuona. Do you know my father? Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcera gũkũ Inooro na andũ nĩ marauga ũcoke rĩngĩ no ũtige kũra karo onokorwo no nĩngũcoka. kũrerwo na ithuĩ nĩ tũreraga. Rĩu nĩndĩrarĩkirie Arĩria mũndũ wĩ handũ ũthikagĩrĩria mũndũ aina irabu amacambĩki maku othe marĩrie. Ene irabu maũi maũi ringo-inĩ tha mweco maũi nĩ njokereirie wĩra ũngĩkorwo wĩ fan nĩ ũrenda wĩna business nĩ ũrenda brand ambassador I do all that nĩ njĩkaga kĩrĩa advertisement na nĩ nyinaga irabu-inĩ karaoke and both mũgithi koguo mani mani woi mũgeco woi na nĩ ũgeithirio nĩ Steven Oh. nĩ ndĩmũĩ anjĩrie ũmũĩ atĩa wa Bingwa wa Homes. Bingwa Yeah. Homes niĩ na niĩ ndĩmũĩ Steven wa Land Rover. Thank you. Hey, kĩno ũkũhe wĩra ũcio. Ĩĩ nĩ ahe wĩra onake. Thank you mũno nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtũcera. Ndikana hena andũ erĩ ũrĩa tũrenda kũgeithia. No ngeithie No ma atigage mbara hingo ciothe no mbara. Nĩkĩ kĩgiaga ũyũ rĩu? Akwa nũũ? He's a bully. He's a bully. No ngeithie mam, no ngeithie baba, na ndimwĩre quick recovery, ndaraigua Oh, wega. Na my sister etagwo Tracy Kadot, Jane Wambui e mwena wa Nyahururu, Maggie Neserian, kwĩna ũngĩ wĩtagwo Queen Star Wanjiru, nake nĩ na nĩ ngũmũrehia. Na ngeithie Baby Ronix na Baby Janvia, na ngeithie mafans akwa othe a diaspora, nĩ ingĩ mani woi ndingĩmagweta na marĩtwa, yeah. Na nĩ ndĩmendete. Wow. Ĩĩ, na ngeithie wa mnyunyi. Wa? Ũmenyo wa ehe ehe ehe. Wa? Hau nĩho rĩu tũrenda atĩ ũgeithie ũ kaba Fideli ciambe eterere. Ehe, atĩ Ũgeithie? ũgeithie ũ ararĩ nake. Tũgeithie, ah, Wa? mũgeithie. Ũ. Mũgeithie. Wa mnyunyi. Ĩni. Tikĩ wa ti wa mnyunyi basi. Geithia bita mĩtambo-inĩ. Akĩgeithio nĩarĩa maramũgeithia. Yũkeni. Ndũngĩmũgeithia mĩtambo-inĩ? Yake. Mũgeithie nĩ ũndũ wa Ronix tondũ na nĩ ũndũ wa birthday ũmũthĩ. Ronix. Okay, ndageithia baba Ronix. Oh. AKA baby. AKA Miracle Baby. AKA babe. Babe wow. Haya, mageithio nĩ AKA Father Abraham. Ũcio nĩ kuoya mwerekero ũmwe. Tamaka nĩkĩ ũtandĩkagwo? Nĩ ũbatiĩ gũtandĩkwo Ei, Ngai mwana. thayũ ma. Hatandĩkĩtwo? No, Nĩ gabatiĩ no. gũtandĩkwo gaka. Oho. Ĩ, kareta mũthuri wake. Ake Father Abraham. Ũgĩta mũthuri waku. Akĩndaĩte materu white. Oh, Ndaĩtwo Father Abraham. Mũkua nĩ ũrĩa ũngĩ. Tai tũthiĩ- Ona mena ũcio noguo. Tai tũthiĩ ngũinũkie. Tambe tuge. Niĩ manyendete mũceneke ngiri. Ori, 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 ori. Andũ maroria kana nĩ gũ clout mũra clout. No, we cannot clout chase. Ona collab ĩyo maraugaga nĩ tũra clout chase yakwa na ithaka wa Jane, ĩrabindurwo tũmĩ postpone nginya March, ĩrarĩ yume February, but since nĩ mara nĩ marenda mũno tuge nĩ clout chasing, ilibidi tumei hold. Na it's not clout chase. I'm very single. But you're communicating with who? Baba Rolex. Nĩ ũndũ wa ciana, of course. You should. Do you? Ndemetwo nĩ rwĩmbo YouTube Ngai. Ndũgĩtharia comeback. Ĩĩ, ona nĩ ngũcaria ona kaba mũnisupport ona Nĩ watemirwo? Ĩĩ, ona Atĩa? rwĩmbo. Rũrĩkũ? Hena rwĩmbo ndĩrerutwo mazinga umbwe, nĩ mazinga umbwe kana nĩ ndũ Tarũgũtaina hanini. kandirũĩ ndaigua nĩ ndĩranyitire. Ĩĩ, rwĩho rwĩho. Ũtemetwo. Ĩĩ, rũretwo void, rũretwo void. No nawe ũragĩtũhenirie atĩ nĩekaga atĩ maitho, watũhenagia nĩkĩ? Nĩakonagia nda. Thaa 10, karibu sana Aunty Fidel. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Cira kũhandwo igoti-inĩ ũkĩenda kũrũgamia ngirimiti ĩrĩa ĩrekeranĩirwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaũntĩ ya Nairobi. Kĩama gĩa PNU gũkindĩra Matiang'i akahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ithurano-inĩ nene, na kanitha wa Gatoreki gũkinyĩrĩria ndũrĩheaga ateti mweke wa kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Sisi kama kanisa Katoliki, baraza la maaskofu walikwisha eleza kiwaziwazi msimamo wa kutumia makanisa yetu kama mahala pa siasa. Nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa thikũ 40 ĩrĩa Yesu Kristo egũkorwo e werũ-inĩ makĩria akĩhoya. Tumefurahishwa na uamuzi ambao umetolewa hivi majuzi kuhusiana na kesi ya kijana ambaye alipigwa risasi sehemu ya Likoni. Yarũma guoko rĩ, ndaigua ruo mũno. Rĩu ndamĩnyita mũmero, o ngiugaga mbu, ngiugaga mbu, ngĩtaga irũngũ. Ndacoka ndona ĩhĩ ndĩrandekia, niĩ ndamĩrũnda thĩ, amĩkinya na kũgũrũ. Rĩu andũ arĩa mokire makorire ndĩmĩkinyĩte na kũgũrũ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro maya ma ithaa rĩa thaa 10. Tũrambĩrĩria igoti-inĩ kũrĩa akenya erĩ mahandĩte cira makĩenda ngirimiti ĩrĩa ĩrekeranĩirwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi ĩteanĩrio. Cira ũyũ ũhandĩtwo igoti-inĩ inene rĩu mũcirithania Bahati Mwamuye akĩwĩkĩra ũrĩ wa gũthikĩrĩrio na ihenya. Cira ũyũ ũhandĩtwo nĩ Christine Gathoni na Bernard Peter makiuga ngirimiti ĩno ndĩnekanĩrĩrwo mĩthingi-inĩ ya watho. Rungu rwa ũiguano ũyũ kaunti ĩraneanire ũramati wa honge ta maĩ, mĩako ya mabarabara, gĩko na ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi kũrĩ thirikari nene. Katiba na sheria inatupa nafasi ya kushirikiana kati ya serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. It's not a transfer but a collaboration which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us by the people of Kenya and the citizens of Nairobi. We're committing to make Nairobi work because lazima i work. Singapore, here we come. Kĩama gĩa PNU nĩ gĩkindĩrĩte mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i gũkahũranĩra gĩturwa kĩa o-president ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩu gĩa PNU Peter Munya augĩte nĩ mekũnyitanĩra na kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro iria irĩ na muonere ũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Munya na atongoria angĩ a kĩama kĩu mekũgomanĩte na Matiang'i ũrĩa nake okumagarĩtio nĩ atongoria angĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Sisi kama Jubilee na PNU tumesema tutahusika kwa utaratibu wa kuchagua candidate yule ataombea kiti ya urais kwa tikiti ya Joint United Opposition. Sawa sawa. Lakini lazima tuketi tukubaliane conditions ni gani, na tumewe hizo condition lazima siwe na uasi na siwe participatory. Lazima Wakenya ndio washikandao wa hii mambo wawe wamehusishwa kwa process ya kuchagua huyo candidate. Hivyo ndivyo msimamo yetu. Si msimamo ya Matiang'i peke yake, ni sisi sote. Yeye ni candidate wetu. Sasa hii ingine ya kupiganisha tuachane na hiyo. Kanitha wa Gatoreki ũkinyĩrĩirie kuga ndũkũhe ateti mweke wa kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Nakuru Cleopas Oseso ateterithĩtie mũrũgamo wa athikabu kanitha-inĩ ũyũ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũkoretwo wakĩrĩirie. Oseso augĩte kanitha nĩ nyũmba ya ihoero na matigwĩtĩkĩra ũthahio. Kwaragia thutha wa igongona rĩa mitha ya mũthĩ ũyũ wa gatatũ ka mũhu. Sisi kama kanisa Katoliki, baraza la maaskofu walikwisha eleza kiwaziwazi msimamo wa kutumia makanisa yetu kama mahala pa siasa. Tumekashifu jambo hilo na haturuhusu wanasiasa kuja na kutoa cheche zao za siasa ama misimamo yao ya kisiasa katika makanisa yetu. Tunataka makanisa yabaki mahala pa sala, mahala ambapo watu wanakuja kukutana na Mungu wao na kuomba. Hivyo ndivyo tunasema kwamba makanisa yetu tusiyaruhusu yatumiwe kama ngazi ya watu kufanya kampeni zao. Nao etĩkia ndini ya Gatoreki Diocese ya Eldoret nĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gatatũ ka mũhu. Maugĩte mekuoya ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia kũhoera thayũ bũrũri-inĩ makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũcacĩte. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret, etĩkia aya a ndini ya Gatoreki maugĩte atĩ nĩ makũhũthĩra mahinda maya gũthiĩ na mbere kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ, makiuga atĩ ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wonekanĩte kwambatĩra mũno gũkũ bũrũri-inĩ na makauga matirona ũgĩthiĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu, na ithuĩ tũrĩ ta Gatoreki nĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa thikũ 40 ĩrĩa Yesu Kristo egũkorwo e werũ-inĩ makĩria akĩhoya, na ithuĩ makĩria mũno tuhoe twĩime nĩgetha tukahota gũteithia arĩa matarĩ nacio na arĩa matarĩ na kĩndũ. Kahinda-inĩ gaka niĩ no hoe mũno andũ aitũ a kanitha wa Catholic, bũrũri witũ nĩ mũrona ũrĩa ũhana, koguo ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 40 rĩ, no nyende mũno tuhoere atongoria aitũ. Rĩu nĩ twanjia ihinda rĩngĩ rĩa wĩnyerekia na nĩ ndingĩhoya andũ aitũ othe ihinda rĩrĩ twathiĩ na mbere kwĩnyerekia nĩ kwĩima nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarehota ona ningĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo nĩ ndingĩhoya andũ aitũ tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ũgĩe thayũ nĩ ũndũ wa 2027. Koguo rĩ, andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩnyerekia na kũrĩa ũtarĩ mũhe harĩa ũkũhota. Koguo rĩ, nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra, kũhoyanĩra, makĩria ma mothe kũhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩgetha ũgĩe thayũ nĩ ũndũ wa 2027. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe na matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria a kĩũteti nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Makĩria mũno nĩ tũkũhoera thayũ nĩ tondũ warora ta ciaca iria irathakwo bũrũri ũyũ witũ, ũgakora rĩrĩa andũ mena mĩcemanio kũrĩa andũ maratũmana, angĩ makarũa, angĩ magaikia mahiga. Nĩ tũkwenda tu Kenyans ithuĩ tũrĩ amwe, ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũtige kũhũthĩrwo nĩ atongoria, tũkahũranaga ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, tũkamatiga mathiaga na ndege, mathiaga na makari manene manene, kũrĩa marĩ gũtirĩ na ng'aragu. Kũu nĩ ingĩhoya andũ aitũ mũno mũhoere atongoria acio, tondũ rekei tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe. Kenya nĩ ĩmwe, tũtige kũgayanio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ cakaĩte namba nini makĩria ya andũ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na maobithaa kamĩtĩ-inĩ ĩno rĩu nĩ maratabania cikaro na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũiguithia andũ bata wa kuoya kura. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Gĩikaro gĩkĩ kĩrehete hamwe maabithaa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ Saumu Chirchir, maabithaa wathani wa matũũra hamwe na anyiti itemi angĩ. Also, we talked about CVR that is ongoing and the plans that we have so that we can enroll more voters. Itanya inene nĩ kwarĩra mĩtaratara hamwe na gũthomithia andũ bata wa kuoya kura na kũnyita itemi harĩ ithurano nĩguo mũndũ agathura atongoria arĩa angĩenda. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtarakinyanĩra, andũ aitũ arĩa ethĩ gũkorwo makĩregister na gũtuĩka andũ a gũikia kura nĩ ũndũ ũrama challenge mũno kana ũramarigithia mũno, nĩ tondũ population ĩyo nĩ nene kana andũ acio nĩ aingĩ mũno, o hakuhĩ mirioni 6, no ũngĩrora ũrĩa merejistĩte matikinyanĩirie, na ũndũ ũcio nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũthurana nĩ ithuĩ tũkũmathurĩra atongoria na hihi ti atongoria arĩa mangĩenda tondũ matikĩrĩ na kura megũikia, na koguo nĩ tũrama urge metĩkĩre kuoya kura. Ũũ nĩ thutha wa andũ makĩria ethĩ kwaga kwĩyumĩria ta ũrĩa gũtanyĩtwo, ona gũtuĩka gĩtũmi kĩmwe nĩ kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Currently, the turnout is really low across the 6, 7 constituencies, and what we are asking, especially the new and people who have not enrolled, that means mostly it's the majority who are 18 years and above, to visit our offices so that they can register as voters. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 18 matarĩ maroya kura meke guo nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Murang'a twĩna ayuthi aingĩ mũno matoete kura, na nĩ ndĩrenda kũmũria ndĩ ta mũtongoria wanyu mwĩtĩkĩre ma na gĩtĩo, okorwo nĩ mwenda bũrũri mwega, okorwo nĩ mwenda mathomo mega, okorwo nĩ mũrenda mũtũrĩre mwega. Nĩ tũtũrĩte twĩna kahinda karitũ mũno, tũtũrĩte twĩtĩkĩtie aciari aitũ atĩ nĩo magũtuonia gacĩra, but rita rĩrĩ tũrauga twĩ ta Gen Z lazima tukue there, yani lazima tukue kwa table. Na njĩre Gen Z ũguo tũrauga na ũguo tũrauga na mũgambo ũmwe, rita rĩrĩ tũtirenda gwĩtwo metha-inĩ, twenda gũka na metha citũ, twenda gũkorwo twĩ hau, twenda gũthondeka policies. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ mũingĩ wa itũra rĩa Matharite na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ ũraikara na guoya thutha wa nyamũ cia gĩthaka irekũo nĩ mĩthige kũobanĩria itũra rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtumia ũmwe atharĩkĩirwo arĩ macani-inĩ kũrĩa kũrokete kũrĩa ahonokire ciarera thutha wa nyamũ ĩno kũmumĩrĩra na kũmũrũma moko merĩ, no ahota kũmĩtoria mbere ya mũingĩ ũmwĩtĩkĩte mbu na kũmĩũraga. Yarũma guoko rĩ, ndaigua ruo mũno. Rĩu ndamĩnyita mũmero, o ngiugaga mbu, ngĩtaga irũngũ. Ndacoka ndona ĩhĩ ndĩrandekia, niĩ ndamĩrũnda thĩ, amĩkinya na kũgũrũ. Rĩu andũ arĩa mokire makorire ndĩmĩkinyĩte na kũgũrũ. Aranũma haha na ndorete rĩu thibitarĩ, no nĩndamĩrũnda. Niĩ nyonire tarĩ mũthemba wa mũthigĩ. Na kuona gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kĩa mũhĩrĩga ũyũ, mũingĩ rĩu nĩ ũroria maobithaa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka gwĩkinyia gũkũ na mahĩtane nacio. Oho ningĩ maroria kũrĩhwo hathara na ngarama ya ũrigiti ya mũtumia ũcio ũtharĩkĩirwo. Na nginya ũmenye ciana igĩthiĩ thukuru nĩ cianjirie rĩu kũigua guoya, ũguo rĩu gũkarigwo rĩ gũgwĩkwo atĩa KWS ĩhĩte nyamũ ici nĩgetha andũ matige kũigua guoya, tondũ rĩ nyamũ cibatiĩ gũikara mũtitũ. Rĩu rĩ twagĩtuĩka atĩ andũ marĩrĩagwo nĩ nyamũ rĩ, tũkũgitĩrwo nĩ angĩkorwo thigari iraikara mũtitũ na ithuĩ tũraikara na gũkũ gĩcagi. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na mũcemanio na honge itiganĩte cia kũramata ũkui wa nduthi muoroto-inĩ wa kũrũnga maũndũ matiganĩte ta ũgitĩri, inegene na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Mathomithĩtio ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kwĩgitĩra ona kũgitĩra ahũthĩri angĩ a barabara. Gĩthuĩ wa Irimũ nĩaratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka onjoria a kibikibi na mũthubarĩ wa Nanyuki ĩgiĩ inegene rĩrĩa riumaga kibikibi-inĩ iria irĩ mĩtũrirũ mĩtungu na matawa marĩa marutaga ũtheri mũingĩ. Hapa tuko na municipal manager ambaye tuliandikia barua kama pikipiki za Nanyuki Barua ambayo tulimtumia ilikuwa ni ya kikao kama hiki, na tumefurahia sana kwa sababu hata ameweza kukuja na wakumbo wetu. Na katika spirit ya create awareness tumehamasisha hawa wana bodaboda, na tunajua kwamba hiyo kelele ambayo imekuwa ikiathiri mashule zetu, mahospitali zetu itakoma. Mathomithĩtio ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ matawa maya na hathara inegene rĩingĩ taũni-inĩ. Mambo ya mataa, mambo ya exhaust, wanafanya extension na ile makelele ambayo inatoka, na tunaweza kuafikiana kwamba hiyo mambo ishe na tuweze kuendelea mbele. Mbali na hayo, tumeongea mambo ya usalama, vile tunasaidiana na wanabodaboda tuhakikishe kuna usalama wa kutosha Nanyuki. Maiguanĩire kũrũnga nduthi ciao makĩũria gũtirithio kahora nginya macirũnge biũ. Tumeweza kuelimishwa na tumeongea na tumeelewana, kwa hivyo naamini ya kwamba kulingana na vile tumeongea mambo itazidi kuwa mazuri. Hizi mataa ambao watu wanaambiwa watoe ni mataa ambazo zinaingia Kenya kupitia KEBS na zimeangaliwa na zikaonekana ni nzuri. Exhaust is the same, exhaust huzeeka na tunanunua. Tukinunua tunanunua hizi exhaust ambazo tunakuta kwa duka. So mimi ningesema hivi, watu wa bodaboda wapewe muda pia kwa sababu mpaka wakati tutaongea. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rukwaro augĩte makinyĩirie kũgathĩka mawatho maya nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ megiĩ gĩtango kĩa inegene na matawa ma nduthi ici taũni. Na hii si mwisho, hii maneno bado tutaendelea kuongea na wao tuweze kutafuta solution ya mwisho kabisa, kwa sababu hizi sauti si wao peke yake wanaleta, kuna source ya hizi sauti pahali pengine ambaye pia tutafaa kuangalia kama municipality. Tumeweka mikakati ya kutosha tuweze kujua usalama wa mwanabodaboda uko na usalama wa wale ambao wanawabeba wako uko, na pia watatusaidia kwa upande wa usalama. Mbali na ile kazi wanafanya, wakiona mhalifu tutasema. Githui wa Wairimu, Laikipia. Tũrĩkĩrĩrie mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Haki Africa Mombasa rĩu matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa Mombasa rĩrĩa rĩratuĩrĩire obithaa ũmwe wa tene wa gĩkĩro kĩa OCS wa Likoni kĩoho kĩa maica njera. Nĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũũraga mwanake ũmwe mwena wa Likoni kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 na makĩaria marĩ Mombasa ateteri aya maugĩte nĩ megũkorwo magĩcoka igoti-inĩ nĩguo gwetha maratathi ma hathara ĩrĩa yatigirwo nĩ mwanake ũcio kahinda-inĩ kau. Maugĩte honge cia magoti nĩ ibatiĩ gũtigĩrĩra macira ta maya matinoya ihinda inene nĩguo kũnyihanyihia ciĩko cia wĩkinaĩ. Francis Mandia tũtirihĩre na riboti ĩyo. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ateteri aya ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Haki ya Afrika rĩu nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa Mombatha rĩrĩa rĩatuĩrĩire OCS wa tene wa Likoni kĩoho kĩa maica ma kũũraga mwanake ũmwe wa Likoni mwaka-inĩ wa 2018. Tumefurahishwa na uamuzi ambao umetolewa hivi majuzi kuhusiana na kesi ya kijana ambayo alipigwa risasi sehemu ya Likoni. Kesi hii imefuatiliwa na ikaenda kotini, na kupitia IPOA na ODPP tunataka kuwashukuru. Ile haki imepatikana, japokuwa imechukua muda miaka 8, lakini twashukuru kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa tuona hakitawezekana. Watu wengi sana wanalalamika, wanasema kuwa hii ni story, haitawezekana, lakini kweli panapo na haki, haki hupatikana. Ateteri aya moigĩte thengia gũkorwo cira ũyũ nĩ woya ihinda inene gũtuithanio, kĩhoto nĩ kĩoneku magĩthiĩ na mbere na kũũria honge cia magoti itigĩrĩre macira ta maya matinoya ihinda inene nĩguo kũnyihia ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ. Kesi kama hizi zinachukua muda mrefu, na ningependa kuomba idara ya mahakama wazingatie kifungu 50 cha katiba ambacho kinasema kesi zinatakana zimalizike haraka iwezekanavyo. Miaka 8 kwa mtu kungoja haki ni miaka mingi. Ingawa uamuzi umetoka, uamuzi mzuri, lakini tunasikitika kwamba imechukua muda mrefu. Kesi kama hizi zitakana mwaka mmoja tu kesi zimemalizika. Kahinda-inĩ o kau ateteri aya moigĩte nĩmegũkorwo magĩcoka igoti-inĩ nĩguo gwetha marĩhi ma hathara ĩrĩa yatigirwo thutha wa mwanake ũyũ Mbaraka Maitha ũrĩa warĩ wa ũkũrũ wa miaka 20 kũragwo. Tumepanga ya kwamba kupitia wakili wetu hapa tutafuatilia kupitia Kenya National Commission on Human Rights, na pia kama itabidi pia tutaenda kotini ili kuhakikisha ya kwamba tunaingia katika awamu ya pili ya kwamba wanapata fidia baada ya koti kuamua ya kwamba police officer yule ambaye alitumia bunduki yake hakutumia bunduki kwa njia iliyo sawa. Cha muhimu silikuwa twalilia haki ipatikane na tumepata haki. Ya pili, twatetea fidia ya mtoto wetu aliyekwenda mbele za haki. Muthenya wa gatano kiumia githiru mucirithania wa igoti inene ria Mombatha niwe Wendy Kagendo ni atwiriire OCS uyu wa tene wa Likoni kioho kia maica njera thutha wa kumunyita na mahitia ma kuraga mwanake uyu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.